MCA 86 kwamũrwo na gũthurwo makĩoya mĩhĩtwa ya ũtungata na kũhingũra gĩikaro gĩa gatatũ kĩa mbunge ya Kiambu, matũma andũ aingĩ arĩa mareyumĩrĩtie kũrũmĩrĩra igongona rĩrĩ thĩinĩ na nja wa mbunge maragucĩrĩirio nĩ marĩtwa ma andũ atatũ. Kennedy Odhiambo, MCA wa Kahawa Sukari, Brian Simiyu wa Kahawa Wendani na Pacifica Ongecha wa Kwamũrwo. I, sign Simiyu Brian, do swear in the name of the Almighty God that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the same office. So help me God. Kennedy Odhiambo ũrĩa ũthurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee arahotanire gĩturwa gĩkĩ thutha wa igeria rĩake rĩa gatatũ. Aroiga atĩ nĩ gĩtĩo kĩnene atũngĩtio nĩ kaunti ya Kiambu gĩa kũmwĩtĩkĩria atungate kũraya na kũrĩa aumĩte, na nyitĩrĩire atĩ ngatho ciake egũcikinyanĩria na ũtungata wa kwĩhotha. Sababu nimekaa Kahawa Sukari kwa miaka 22. Wasee wa huko wamenichukua kama mtoto yao. Na vijana wenzangu ama marika wangu tunaitanga mandugu. So kimimi kwao wakuwa na ukabila yoyote. Watu wa Kahawa Sukari ni watu wamesoma na watu wako sawa. Walikuwa naangalia agenda, utawafanyia nini? No Brian Simiyu aroiga atĩ thabarĩ yake ũteti nĩyo ĩramuonirie ũtugi no tana wa bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Araheirwo gĩturwa gĩa kũrũgamĩrĩra wondi ya Kahawa Wendani na igeria rĩake rĩa mbere, na tondũ ona ndararĩ na ũhoti wa gũcabithia maratathi ma kwĩendia, ahothagĩrwo nĩ andũ arĩa maiganĩire na kĩoneki gĩake. Wacha nishukuru sana watu wa Kahawa Wendani kwa kunichagua. Mliniaminia kwa kura zenu. Mimi hata nomination muliona sikukuwa hata na posta, lakini mliniashua posta zangu ziko kwa roho zenu na mkanipatia kiti kwa roho moja. Hapa ni kazi. Nimeona tumeanza hata hiyo kazi kabla tujaapishwa, na kwa kujibu hii swali tu, hii inaonyesha mahali Kenya inaendelea. Pacifica Ongecha ni mũikari wa ihinda iraya wa kaunti ya Kiambu kuma mwena wa Limuru. Pacifica eiguithanĩtie na aikari a kaunti ĩno, akahĩmbĩria ũndũire wao na nginya akeruta rũthiomi rwa Gĩkũyũ na akĩamũrwo kũrũgamĩrĩra atumia, anyitĩrĩire atĩ andũ arĩa mamũtuire mwarĩ wa nyina nĩyo bamĩrĩ ĩrĩa egũtungata ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte. And that I shall do justice to all, so help me God. Nimechaguliwa na piwa wa Kikuyu. Mimi nasema kwa kabila wengine sasa, kama Wajaluo, Waluya, Wakamba, hiyo kabila ingine wapeane ruhusa ya kuchagua kabila ingine, sababu hata ukichagua kabila ingine atafanya kazi na heshima, sababu anajua amechaguliwa juu ya kazi. Kama mimi ile kazi nimepanga kufanya, nitafanya hii kazi kama kazi, si kazi nimepewa na ndugu yangu ama kabila yangu. Ũhotani ũngĩ ũrakũngũĩrwo wa mwanya mbunge-inĩ ya Kiambu nĩ wa atumia arĩa mehokeirwo gũtongoria wondi, na atumia 6. Mbunge ya Kiambu nĩyo ĩna atumia arĩa aingĩ mũno akũrũgamĩrĩra wondi. Ũtiganu wa gũkorwo wĩ mũthure na wĩ mũthukie, definitely nĩ gũkorwo nĩ ũrĩ na mandate kana responsibility ya gũkorwo kĩrutĩra andũ aku wĩra, no rĩrĩa wĩ wa gũthukio ũkoragwo ũrũgamĩrĩire gĩkundi. Ta rĩu niĩ ndarũgamĩrĩire atumia, koguo nĩ atumia othe a Kiambu, na ona gũkorwo atĩ nĩ ũrahota kuorota ũndũ gwaku wondi na ũgakora thirikari na ũkamĩra haha nĩ hagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ũũ na ĩgeka, nĩ ũtiganu mũnene mũno. Mbunge ĩno ĩna andũ atatũ marĩ na mawathe, na cikaro-inĩ cia mbere cia ikereka rĩa gatatũ cionanĩtie mathenya ma mwakĩre wayo, ũndũ ũrĩa ũraritũhia ũtungata wao. Speaker Mũrũngarũ wa Thiong'o agĩikarĩra gĩturwa gĩkĩ ta speaker wa kana, nĩ atambũrĩte arĩa marĩ na mawathe na aroretwo igũrũ onekane mogarũrũku marĩa ekũgathĩka gũcenjia mwakĩre wa mbunge nĩguo wĩra wa arĩa marĩ na mawathe ũhũthahũthe. Ngĩribotera Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.